Atini wiga ko na riri. Inyuo the mokite muigue muranyita ogeni na mwihara hagirire mwathanya gocwo. Wakende gucokeria Ngai ngatho ndu na muthenya wa muthi atuhekanira kega. Ndogo turukitie kuma gukiroko tugathia tugacoka agaturangira agatuhe thayu. Nducio ni undu mwega. Ndu na mathaa mahana. Ndigo kuna andu aingi muno mekora gutia microphone ino. Ndikura kuria mathaa mangi. Mekora kwira andu gukunda njogorofa ya guku. Ndu wa mahitaji ma mwiri. Nyumba yothe ya Sara. Ni wa Sara muhiriga wa Sara. Haha thutha wa hebenwa hau uguo hega ndu ya kanyumba. Na waingira hau no thiwe nyite ogeni na biteithie. Aya angi bauta magongona marugamite andu Ibrahimu haha thutha he handu heho hau waingira hau muthie wona handu mugota kuhanda ithoka. Uguo karibuni sana na Ngai amurathime mwike wega. Asante kaito kamena iguru tukiina no tukugia me uko makiaria ne meyo praise ne nyumo ko mugithagathaga ufange miario yaku wega nigetha woka haha ndugutinda ukihutira ciugo nyingi. Karibu sana our brother Githae utuinithie kigoco kiega biu no ngienda gwita muini ungi akuinithie ne uko hega. Thank you. Ni wega muno mutungatiri tondu wa kuhe mweke uyu njoke ndimugeithie inyuothe thiini wa ritwa ria mwathani arogocwo. Ni njui ni tuhatirirekeire ngoro no ithu tungiumiriria family ino ya murata wakwa ithe wa Esther ukirai tugoce Ngai tondu ritwa riake ni ririgocagwo mahinda-ini me mothe. Na wako muriganitie na mundu umugeithie uguo high five umwire wihe hinya mundu wa Ngai. Ucoke uhurire Jesu ruhiro wega. Nyine rwimbo na njite Sir James na Regina na nigetha nao matugocithie. Thank you. Iko uguo DJ tondu tutire na keyboard. Ina thiini wa rwimbo na ithe wa Esther rwimbo rwakwa rumumiririe uria tuinaga nawe tuturagio ni kwiyumia na tha cia Ngai na family yaku na ningi mucokerie Ngai ngatho ni miaka iri aramuhete Ken tutiri na gitumi gia kumunegenia mwiyumie na tha cia Ngai iromutoraniria. DJ tuturagio ni kwiyumia
Ngwiritwo ni ukwiritwo one Agera video hadi na Maria Chacha kaweka era tuwe midungata magade koro udeka makela na kaide oyali moko meri na iguru meri tokoradio ne koyo miai kama mwana rasi akai ena dike kwenda mono na yena tokoradio ne koyo miai kama dike kwenda ena dike kwenda mono na yena ulawe wakubo Mheshimiwa Bwana, wewe kaina. Nisawenya toko iraga, nanga ya moyo buo, nake moto mono kia. Ujatorunda ni mono Jesu ke motoro buo, lewe coordination. ¿Cómo que no se moría de ese muy de que au? Tokoradio ne koyo miai. Onala mena family no nere yuko. You don't have another choice. You must remain strong. Nikolika ifatine, moika wasiera nero. No le harabatarania, we ukienda mwete, ifurahi munasara. Amo kama inayo lo tuina kwa sia mwisho. Tokoradio ne koyo miai, kama mwana rasi akai, inadede kwenda mono. Tokoradio ne koyo miai, kama nike kwenda, inadede kwenda mono. Asante Regina. Yes, hiyo ya mwisho. Ya mwisho. Na Katanga Queen kwa kihari gudoma eulogy. Pema kingine. Karwaji iko. Ola rohe. Wewe kwa nini? Na ujenga ile
mawe ndoro nine umwendete naguo ara wa muroweire otonga wa moeire kunyitanira nake tuge ngai mutheri marora kuria nyumite ona ngai mutheri marora aria nginyite ona ngai mutheri ona kuria ndirathire no ngai mutheri nimeongeia maica makwa oe ngai mutheri andalaitama na thondekuo nakujokerera no ngai ndariareka magacire wĩra-inĩ mũrũithara mwega no wahete rũtha atuĩke ndereba mũnene ndarora kũrĩa nyumĩte wona ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte wona ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathire na ngai mũtheri nĩmeongeire maica makwa oĩ ngai mũtheri ũrarũhĩ ndũkanoge we ndũmatierũhĩ we nĩguo Asante. Thank you tu kwamba gukinyia kigoco hau tuikare thi. Thank you mutungatiri ngwira undu umwe mutungatiri ati aini aya me guku a nyimbo cia mwena uyu ungi nibio mahunjagiria ni akuru na turenda mahunjirie othe mahonoke na wakamuiria mahonokete mainage ngai mutheri igongona riarika umahe kamweke ndagika imwe na twi mutungatiri mwega na ni njui ni utwendete nduri wa kuithia tuhuriri mutungatiri tuhiro wega. Thank you Ben. Asante sana. Gataka Queen. Please ukotuthomera rugano as eulogy that is uguthoma na ruga ya Gikuyu.